ya gukorwo ngigika maundu maku hewe ukiumagarite ukiri kiaro ukiri wira-ini waku na gakihoka ati ni wakiaruhuka o wega gucokeria maina kihumo ngatho agaitutithio wega mwena mundu gwitwo Zake thiini wa njuki muhungairwo atwagikirora mamwe ma maria magekirwo uritu thiini wa gatheti citu uria uthuthuria urakiuga na maundu mangi magitiganite megie uteti na utongoria na hiyo nangigikira miario ya mundu gwitwo Zake mukondeka kiuga uria gugitarie kana uraigwa Januari gatagati kana iruguru kana eitherero bottom line ati no nginya tuthie na mbere na kugiginyana no nginya tuthie na mbere na kugeria ukageria haha ukageria haria hangi tondu mugikuigaga mageria no mo mahota ona kwarituha ni tuhetwo uhoti wa gukorwo tugikigariurania na mahinda uria magitarie na twaithie na mbere Geto Nonsizi mwari wa Ng'ethe na wabikuma kuria kaunti ya Kiambu na yuka nigetha tukorwo tugikiranĩria thiini wa ikereka riri otugwo kihuma kwa rodi kunengeria shekeri kana also no utwaririe kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ote gukorwo gikinyitanira na ithwe ona kure mwena wa Twitter kure mwena wa X @Kameme TV Kenya na 21182 ni kugihota gukorwo kinyitanira na ithwe no mbere ndayo tugwo kihumwa gikwira ririkana ndiroka na mukahoro wa ciringi 100 ciringi 300 na bonus ya ciringi 10 uraikaro kinengagiririo urageria munyaka waku hare thini wa M-Pesa 137171 hare hede mwari ugekira account name ugekira Ndemwa K ugekira ciringi ciaku 99 na nigakunegereria ciringi 100 300 na ciringi 10,000 cieta bonus kugugeria munyaka waku you never know kana niwe ugukorwo ukiri muhotani wa muthenya witu wa umuthi. Now Thika Institute of Business Studies ni marakungwira miaka gibao ya urutani wa gikiro kia iguru na Tibbs College kana Thika Institute of Business Studies ni mehotanire thini wa sector ya technical education kuria marathomithia makiria ma kothi 90 iria ni accredited ikana nititerithitio na ikahoro mukode na ni kothi ta hospitality, business, IT, fashion, interior design, kiruge wetu social work na community health, hairdressing, beauty therapy, engineering, mass communication, journalism na driving classes. Lecturers are kuria Thika Institute of Business Studies College ni qualified na ido cia guthomithia ni cia gikiro kia iguru niguo makahota kuheana githomo gia gikiro kia iguru uka wiyandikithie umuthi ihinda riri mena January 2024 intake ni undu ohoro makiria mandikire email kugerera info@tips.ac.ke namba cia thimu ni 0715067272 kana 0793684897 0715067272 kana namba eno ege 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Araniria na muthenya wa umuthi nigetha wandikithie mwana kana murutwo kuria nigetha agithomere kothi icio ndagigutariria nyingi muno makiria. Tugaithie na mbere guko thiini wa Kameme TV ni undu wa uithite na mbere na gukinyitanira na ithwe rigitambore anoririkana atatu muhotani witu nigakimenyithio ndikana akiriho nigukorwo ngikimutambura kahinda gatakiri kuraya urio kihotanire. Yes, tamenyithio na muhotani ni wa ciringi 100 kana ciringi 300 hare thini wa M-Pesa ona urageria kugerera 137171 na ugekira ciringi ciaku 99 na nigakunegeria ciringi 100 300 na kana ciringi 10,000 ta bonus. Martha Wambui niwe muhotani witu wa ciringi 300 na gakimunegereria mbeca ciake. Martha we mwega? Hello uhoro waku? Hello we mwega? Ni mwega muno. We mwena uriku Martha? Na we mwena uriku? ni ndi mwana wa Kambiti. Kuhana atia? Uku ni kwega kwina thayo muingi. Niguo no muraruta wira no turaruta. Ni wega ni urutwo. Ni ndo gakigeria munyaka waku kuria thiini wa 137171 na gakimenyithio niwe hotani ya ciringi 300. Yes. Maigana? 300. Kiroko kiu giothe? Yes.
Mwathani arogo taraigua he mutumia we haha ndorete marathoni ni gathire gake. Na muri haro riu very fast. Mandakura ndamwa mitambo-ini ngumuri hara ndumuongerere. Ni wega. Mwathani arogocwo. Niguo no kigie na ihinda riega. Ona inyuĩ taguo nĩ ndakena. All right. Okay. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha na agĩkorwo agĩkĩhona ta ciringi ciake 300 tuguo ndagĩkwĩra onawe no ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani wa mbeca icio kahinda gatakĩrĩ kũraihu ririkana na kĩhumoka no arĩgĩkũnengereria ingĩ na Nditikira ndikiro ria ndweri kana tatu nigetha tucoke tugikinye thini wa ikereka riu ringi tugukiuma gukwirite no gatithio arekira no turicokereria niguo tukorwo tukirikana njira ya urikinu maundu-ini magitiganite maundu megi uteti maundu megi utongoria maundu megi meikarire mundu gitwa Faris wa furniture wikura mena wa Saudi Arabia good morning Ndovuku wikura Trans Nzoia County asante na mundu gitwa Daniel Mwagio na aiga ikuno ringi wikura mena wa Qatar na Waithira Njoroge generator na wikura Doha Qatar na mundu gitwa Munio wa Jathini wikura mena wa Gituamba Gatundu North Niki wa Mutitu MC gaikuona Teacher Jenkins Mwagi wakwa Ben tuko pamoja sana thini wa mutambo mundu witwa Kari Steve good morning shushu watu ana onaega ikuona ukirikuo muno makiria ni gatho ni gukorwo gikinyitanira na ithwe na Charity Jerio nawe kuria town ya Maua ni gatho ni gukorwo kinyitanire na ithwe Karanja Lucio naeka igatukiri hamwe muno Kameme wikura mena wa Kamae nikuo uragitwa mukira ukiri na mundu gwitwo Gladys Kanyugo onawe gagikuona na asante sana niwo thuraga kunyitanira na ithwe oroshini mugikwiga kwa mwaria gukiura kwa mukirire kuorire tene koguo ni wega tukorwo tugikiaraniria maundu meri matatu maundu megie uteti maundu megie utongoria nigetha tukimenye atiriri tugikinyite hakinya ni maundu megie uteti hakinya ni maundu megie utongoria gakiona kirima uteti no uragithii na mbere na gukihiuhia ciande na ni tugikota tukiona maundu maria mekuo thirikari na kuno turagikiona koguo maundu ni maingi muno magukorwo tugikiaririria na nikio rucini rwa umuthi tukorwo tugikinyitania na atongoria matiganite nigetha tukorwo tugikirika maundu maya na njira ya urikiru tukorwo tugitongoria mundu gwitwo Maina Kihumo kama kawaida nigetha akorwo agitutereba nawe ririkana gagikunyita ugeni nigetha tukorwo tugikiona na njungwa hamwe ririkana no utwaririe kuria thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya hau ni hogi twandikira ndumiriri ciaku no korwo gikiaraniria na ithwe kuria mwena wa X na kuono Kameme TV Kenya na 21182 ario namba itu ya SMS kuregeria Maina Kihumo mwaro ikereka ria Kayu Ka Ruriri na ndikiambe ndigikirie o hanini cie handa thaa igiri no ndicokereria niguo tuthie na mbere na gutereta maundu matiganite no kwa ihinda riri na igeria Maina Kihumo mwaro thina mbere na gutitirithia ndukae guthie haraya. Gatho cia mwanya thengio muno makiria nyambe ngonyita ugeni ro ringi rucini rwa umothe guku ni gwa Kameme TV muthengi wa Ruriri kaugetagwo Nonsizi mwari wa Ng'ethe kairetu gakuria mwena wa Ruda mwihoko wa Kiambu guku ni imatha na gugiaka bururi tukiri hamwe tukiurania maundu tuona maikarari uguikara atia tondu tuigua Azimio ni gwakana mwakire maundu magucoka maikari atia tondu tuigua na kwa UDA especially mwena wa Kirima ni kwambia gutoga ndogori ndeto yo nayo iguthia atia itwerekeire nako kai mwaka twambiriria na mwena na njire hana atia tuna mundu gwitwo Ejo Warira Buthia na mundu gwitwo Gakuna Jima Castro na ni muthoru maundu ma utongoria na kiuteti na ke mundu gwitwo Warira Buthia ni wa kuria kwa Jubilee mutongoria wa mbeu njithi tukorwo tukiaraniria tukimenya atiriri mwaka uyu ri uhana atia wambiriria atia na twaigua 73% ningi nao no stress mena ciori turorete na twerekeire nako no andu gitwaririe kwitokera Facebook Kameme TV Kenya akora kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarire tene ke tukiaranirie ni amukire ngoro gitihotanaga karibuni sana thank you muno gwamba
murigani uritha nyambe ngunegererie mwaro kigeithie mwiroreri ukihũthĩra kamera ĩrĩa na tukimenye uhana atia. Niĩ ndĩ mwega mũno Maina, thengiũ mũno nĩ gũtũhost ũmũthĩ tumenye mũgambo wa mbeũ njĩthĩ na njĩtagwo Njoguthia ũguo wauga na ndũgamĩrĩire maũndũ ma youth kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee na thaa iria itarĩ Jubilee nĩ ndutaga mawĩra maingĩ ma sphere ya youth, gakorwo ndĩ advisor wa government ya Dutch on youth matters, gacoka ngarũgamĩrĩra ndũmĩrĩri ya Comesa youth. Koguo nĩ ndutaga mawĩra maingĩ locally and internationally na ũmũthĩ okorwo nĩ ũramenya nĩ wĩthambire na maĩ mahiũ wacoka ũkahũra nguo yaku bathi ũmenye wĩ mũrathime mũno tondũ maũndũ rĩ nĩ manyitanire mũno. Na umenye we kwa yogire na maĩ mahiũ na wahũra nguo bathi umenye wĩ gĩtonga ona kĩrĩa rĩ nĩ yagĩrĩirwo ya mbegũ kũ-investigate yũke ya mbegũ nĩ kana ũrĩhaga igoti. Rĩu ũraria ũhoro wĩgiĩ Jubilee B kana C? Niĩ party leader wakwa nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na secretary general wakwa nĩ Jeremiah Kioni. Sawa, bonyitirĩ ro hau. Atĩrĩrĩ Bwana Castro. Yes. Kwero atia? Uti na uru thengio muno nĩ wa gũtũhe kahinda gaka rũcinĩ ũmũthĩ tugacokeria Ngai ngatho. Na nyambe ngeithie mwĩroreri harĩa rĩ na ũraigua rũthiomi rũrũ nĩguo twarie cia youth ona cia bũrũri ũyũ na nyambe nginyie ngeithi cia Muthoni wa Kĩere ngwĩciria mwana rutithania nake wĩra mũno na mwanake ũngĩ mũrata witũ wĩtagwo Maina Muthigari wa kũrĩa Othaya na jeshi ya gĩcani-inĩ ĩtwarithagia nduthi kũrĩa Kagisha Chinga nĩ manjĩire ndakinya gũkũ ngeithie mai kĩhumo mũno nĩ ndageithĩka mũno makĩria. Asante sana. Tũgũtwarithania nao nĩ me mĩtambo-inĩ maratwĩrorera kuma kũrĩa gwitũ Othaya nĩkuo nyumire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũrarĩ na andũ a kũrĩa mwena wa Karĩma kwĩ mũtumia ũrakorirwo tangi-inĩ rĩa maĩ ũguo no tũrathiĩ tũkĩũmagĩrĩria family ĩyo na nĩkuo ndĩrakĩrĩ ira na tukĩo tũkĩrĩ haha ũguo twarie mabũrũri. Yes, thank you, no kaega mũno. Rĩu nĩ ngũgũtũma he Muthoni wa Kĩere twarĩkia hena gathirĩ nako gakwa no ndiri gũkarĩria haha andũ manĩ ngũkinyia report. Thank you. Tareke tũke rĩu tũtarĩkĩre thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ mũno rĩ twambe tũmũrĩke ũrĩa bũrũri wĩikarĩte na twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩikaro kĩa mũthenya wa ira kĩa president na judiciary ona mbunge ĩrakĩrĩ oro kuo koguo no tuge honge ithatũ cia thirikari nĩ irathiĩte kũrĩa State House. Ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũcio wa mũno makĩria Martha Koome na president Ruto ũrawona atĩa? Martha Koome rĩ ũguo aracema judiciary-inĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo very careful tondũ gũcemania na mũnene wa bũrũri nĩ kuga atĩ judiciary rĩu ĩ mũhuko-inĩ wake. Ũguo tũronaga Ruto akĩrũgama igũrũ wa ngari kũrĩa Nyahururu akiuga judiciary ĩ under siege nĩ corrupt. No kuma threaten nĩguo makorwo harĩa marĩ thaa ici na nĩ arona maũndũ ũrĩa marathiĩ na no mũhaka amenya ona judiciary ĩ mũhuko-inĩ wake nĩ ũndũ 2027 rĩ nĩ aramenya ũrĩa tũkũmwĩka. Koguo rĩu arenda kũmenya all sectors ciake rĩ ciĩ covered na I mean kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mangĩkwo thĩinĩ wa judiciary streamline. Kwĩna bara mũtangathĩte hau nĩ heka ũndũ ũngĩ mũndũ ambia thitũke tondũ ona thaa ici kĩama kĩa Jubilee twĩ igoti-inĩ na twĩna hearing ĩgũka March na nĩ tũrona ũrĩa Ruto arathaka na political parties. Uhuru rĩrĩa arĩ mũnene wa bũrũri rĩ ndathire gũ segment ODM atĩ gũkĩgĩa ODM A na ODM B no ũrĩa tũrona rĩu na Ruto rĩ nĩ kũingĩrĩra maũndũ ma political parties maũndũ marĩa Kenyans marũanĩrĩire 1992 tũrona rĩu nĩ arenda kũ-dismantle maũndũ ta macio. No on the other end rĩ ngakorwo ngĩkenera nĩ mũndũ ũyũ mũthuri ũyũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga ona aikio under the bus nĩ Supreme Court mamwĩra your petition atĩ nĩ hot air na wild goose chase rĩ no ararũgama na akĩra Martha Koome ũrũgame hau ũrũgamĩte ndũgetĩkĩre gũikio mũhuko. But right now Martha rĩ nĩ aratũma tu question her leadership muno na nĩguo twakenire ithuĩ ta young women kuona the first female CJ no rĩu nĩ tũrageria kũmenya how long will that celebration be?
Aya, thank you. Itono Kayu Castro ne toru drona nake matha ne arakuriwa kinengerwo kigina gya kuongererwa ciirithania na oroho ni makuheo ngari. Reke nyambe ngorwo ngiaranĩria na mwĩrori nĩgetha nake ũnengererie mawoni maku gwĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya. Thengio Danwandu nĩ ndĩrakuona gũkũ mĩtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ amu ngwĩraga o hĩndĩ ĩrĩa tũgakira o hĩndĩ tũkaigĩrĩra ngoma kũmbe igũrũ no rĩo mĩciĩ ĩrĩkorwo ĩkĩũra. Tukiarania tugane kwendana Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Instagram Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩũmo ngwĩraga mũtu ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ kana mũgogo ũmwe ũkĩhingĩrĩria iriũko. Ndĩna mbeca 300,000 na bonus ya 10,000 ngũkũrũge kũnengereria tũkĩinĩ kĩrĩa kĩreka rĩrĩ gwĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria M-Pesa paybill number 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei wikire ciringi 99 nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira ciringi 300,000 ni thini wa paybill ya 137171 arika Ndemwakei 99 ukorwo kihotanira ciringi 300,000 tukiinikiririe kireka riri ria kana ikihanda thaa 2 cia rucini ngorego tamerithĩtie ndaretiga kuhanda atiriri wi mucirithania no anengerwa cirithania angianga 100 no aheo be ngari na nicio ragite ndukuona ninge mucemani ucio tokugia na umithio we economy mucirithania munene Kenya be juge honge icio ithatu cia thirikari there are 3 arms of government: legislature, judiciary na executive. Ni honge ciagirire na kuringana na watho ni honge independent no ni interdependent. Yani ni honge cihotaga kurayas na kihonge o ciothe ithatu ikahota kurayas niguo igakorwo na common goal ya mu Kenya ikahota kuhinga. Na president go convene mucemanio wa honge icio ithatu ni kindu it is called for tondu kwaraniria na kuiguithania uria bururi uguthi na mbere no undu tungiuga no ikinya ria guthie na mbere no tungikirora ati umuthi uyu ni warega kunengera kiria ndirenda na ni ngahinga kuhingira kiria urenda no riria wanjitira kiria ndirenda na ni hote gukuhingurira maundu maria urenda ni tuorania ati nitugukinya handu twage actually ginya gukorwo tukirumirira watho kuringana na uria urauga ni tondu honge iria ciagire gukorwo ikigitira watho na honge iria ciagire gukorwo igithondeka watho na honge iria ciagire gukorwo implement watho o ciothe ni ira compromise each other uguo ugakora riu kwinda ringi turikorwo twina rio tungigeria kurirai na judiciary tukaremwo kurirai nayo ni tondu undu uria ura propose ni executive na hakwaria ma executive tondu yo focused na kuruta wira kana ku utilize kana ku implement agenda iria yereire mu Kenya. So in all means iri koragwo ikiheana kana methods iria iri koragwo ikiheana ya kuhota ku implement the plan yake. Legislature na executive niyo magire gukorwo maki oversight na kugeria kuruta hinya kana kuongerera hinya hari maundu maria mara propose ni executive. Undugikorwo ati rĩngĩ ũndũ ũrĩa kana program irenda ku implement ni thirikari ina hinya kana ni irahota nginya ni irahinyiriria rĩngĩ mu Kenya no gutire mundu wa kuhota kuruta hinya ucio tondu andu othe ri either ni compromised kana andu othe ni maretikirania na uria executive reka ndu tugakorwo rĩngĩ hari bururi hari kihonge kimwe gikirakorwo gikiruta wira wakio kana wira wakio ugakorwo riu ni hena overlapping of power ugakorwo riu he kihonge kimwe kina hinya makiria ya kihonge kiria kingi kuri ndu makoretwo mena mwecirie kana idea ya atiriri mwonere wa atiriri bunge ni anyitirwo migwate ni executive diwe niguo andu makoretwo makiuga uguo na magetigira matongoretio ni Raila Odinga ati gacira gaka ka gukorwo gakigerio ona judiciary oro nayo no uguo turona tondu riri but at least kwina some few MPs ni marageria kwaririria horo cio tuonete muthoni gathoni wa Mucomba kamutete very strongly o criticize maundu maria marathii na mbere kiama-ini kiao na tugacoka tukona riu tondu MPs ni mambia kuona matiko make it to the next round okorwo matire in the right party magacoka makambia kweherera hanini tukona Ruto gathie kucemania na MCA za Jubilee aria mathire kucemania na Okoria State House ya State Lodge ya Nakuru ukamenya
kwena uria arathii na mutaratara na ni arenda gukorwo na everybody in their pocket no riu tukamenya atiri ni wega tumenya atiriri leaders, members of parliament, MCAs, acio ni andu, acio ni opportunists, acio ni interest maracaria. Kiama kiria gigukorwo gigitongoria hindi ya mwaka wa 2027 nikio magakorwo mari. Uguo turonire MPs na county assembly members magika Uhuru Kenyatta hindi ya 2022 election ri no uguo makamwika. Koguo ndageciria ati uguo maramu back niguo gugakorwo 2027 tondu the voice of the people is very loud. Andu ni maraigwa mahinyereirwo muno tugacoka tukona maundu ma education tondu nie twina Castro haha, we are beneficiaries of the public system ya Kenya. Tugathoma universities tukariha 40,000 per year, twarihaga 40,000 per year. Right now ugacoka ukona admission ya university ona riu ndingikika parent mutheni ndangihota gutwara mwana wake university na the current state of financing model turona tugacoka tukero 300,000 form ones are not able to join form 1. Okoro no to mobilize 13 million Kenyans magathie magaikie kurari. Every chief no muhaka ere thirikari ciana ici ona ni maremwo guthie form 1 na no muhaka tondu twina policy ya 100% transition no muhaka every chief akorwo accountable atwire uyu no ni maremwo no muhaka tuma support. Ti ati horo cio turona social media ati riu Castro aga post how at this one got 374 marks ndangihota ku join form 1 agatia ati send 100 send 500 ni turehaga igoti na igoti riu nirio riagirirwo ku make sure every boy and girl no ahote guthie no ahote go access githomo bururi-ini witu wa Kenya. Quality, accessible and affordable education ni undu ni turariha igoti ukorwo mwana wa gitonga kana mwana wa muthini no muhaka tu equalize maundu ma githomo Kenya-ini no tondu ni githomo kiria ndinakio gitumite njikare haha na inyuĩ tukorwo na conversation ndui baba witu no ndui mami witu no ndui kuria nyumite na ndui kuria Castro na kiumite no tuikarite haha metha-ini no ni undu wa githomo kiria tukoretwe nakio kia kuma government ya Kenya. Castro na mugambo ucio tondu turingira uhoro wigie ndona turingira haha 73%. Kwina uthuthuria urarekereirio na uthuthuria ni gwethaga twambe tuhure ndurumeni hanini ngatheti ya People Daily karatathi kanamba cigana inyanya kana karatathi kana imwe iguru karario uhoro wigie a Kenya ati 73% a Kenya ni broke. Na karario uhoro wigie andu amwe matirahota gukorwo makiona nginya irio cia o muthenya na ningi tukerwo atiriri makiria ati abingi only 5% nio magirwo ati mesawa nio tungiuga ati acio ni icio thirikari ni abatingia mena iria na mukate uthuthuru ucio ni otari wa makana ni ona ta mekirite ningi ingi ni ya nyingi muno. Reke njuge gwa kahinda gaka ri no njitikanie no uthuthuri ucio tondu the largest percentage ya a Kenya they are poorly and ugly broke. Matire na mbeca muhuko na ni mathirikari ino ni eranire ni maugaga pesa kwa mfuko na mbeca icio bado itire ingira no kuringana na agenda imwe irasetwo ni thirikari na njuge wako tariu magitikira kurekereria pending bills mahote kuriha aruti a wira andu marutire thirikari wira no matire mari ugo macoke mahote kurekereria mbeca cia ruto icoke cukuru macoke mahote kurekereria mbeca cia CDF niguo mbeca icoke kuria mashinani maundu no mambie gucenjia hanini tondu mbeca ni kwambia gukorwo igicirculate gwa kahinda gaka rutikoritwo twina mbeca iracirculate andu no kuruta mbeca kuriha magoti no rutirona mbeca icio ta iracokirira mu Kenya tutirona wira urathii na mbere project irathii na mbere tutinona wothe gucenjia hau tondu uguo ejumbuthia auga tariu muciari ni acokirio wira wake wothe kuma kurera mwana nginya guthomithia mwana muciari ucio acokirio wira wake wothe gutire kindu thirikari irenda kumutaithiriria no kone kumutaithiriria iramutaithiriria kwa kagina kanini uguo kigina kiria kinene ni muciari agacoka muhuko muciari uyu no aracoka ukariha igoti thirikari no imwetereire ire igoti niguo thirikari ihote nginya kuri handu ayo na ihote nginya gukiruta wira uria ungi ikirire andu na uria akenda gukiruta uguo
thirikari ĩngĩcokia mbeca nake kũrĩ mũingĩ wakorwo ta mũrĩmi ĩcokie mbeca kũrĩ mũrĩmi uguo mbeca nĩ igũhota gũkorwo igĩcirculate na tondũ mũndũ ũrĩa mũnini hakũrĩa macinani mũndũ ta mũrĩmi kana ona andũ acio mamboga maugaga mũndũ ũcio angĩona mbeca ahote kũrĩha bithi ĩyo arerwo arĩhe acoke ahote kũhe ciana ciake nutrition ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire nĩtũkuona bũrũri nĩ ũkwambia gũkũra onokorwo nĩ ũgũkũra o hanini gradually but at the end of the day bũrũri nĩ gũkorwo ndũgũkorwo wĩ stagnant na tũtigũkorwo tũgĩcoka na thutha nĩtũgũkorwo tũgĩkũra in that small percentage ũguo andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ arĩa matarahota gũkorwo makĩearn even that $1 per day tondũ nĩ andũ gũtirĩ na mawĩra na the frustration ĩrĩa ĩho nĩ gũkorwo atĩ kwĩna arutwo aingĩ mũno marauma cukuru mathomete no matirĩ na mweke wa kũruta wĩra handũ na matirĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ nginya hope yao nĩ ĩkuĩte matirĩ handũ maregĩrĩra rũciũ atĩ nĩ magaroka ha mũndũ mathiĩ marute wĩra na nĩkĩo ũrona rĩu nginya thirikari rĩu nĩ yoete ikinya rĩa gũkorwo ĩkĩheana expertise mabũrũri mangĩ ĩkahota ku export labor mabũrũri marĩa marenda labor na no in future no ikorwo twina consequences na repercussion ni undu wa kaundu ta kau to no tukorwo twita bururi ri umuthi uyu ri guti mundu utarenda gukorwo akiuma thiini wa bururi uyu mundu angiona kamweke gya guthie bururi wa nanja ni arenda even the smart brains that we have in Kenya so urekora ri twina bururi the youngest and energetic othe ni marenda go fly out of the country ndu tugacoka tugakora bururi tutire na enough labor kana even we brain drain already need to drain it the smartest brains thino wa bururi uyu na mabũrũri ta macio ni marenda the smartest and energetic young men niguo mahote ku uplift economy yao alafu we are in a scenario turakorwo bururi ugikura na ihenya globalization ni irakura na ihenya na technology uguo mabũrũri ta macio ni marenda andu ta acio marahota gwiciria na ihenya na mena energy ya ku focus ati mundu ta ucio ni araheana mathaa make gwakinya ni mawira maria mathaa macio manana maheanitwo mundu ucio ni acoka akaheana mathaa make extra mathaa ta 5 agathie na mbere na wira uguo ri wakora kahinda ta kauri tugacoka tukore ri bururi wa Kenya andu na matirenda gucoka na guku uguo ni tondu kuria ri ni mahotire guikarira ni mahotire kugia na warie na wadanduku wa maundu mao ono kunire kwiguririe andu aya 73% ara kuratuika maharite na amwe matirona nginya irio cia kuria amwe marabindwo marie mili imwe ono kunire kwiguririe 314 ya Infotrack ona no tumelink na no horoyo wa jobs ici cia trero kwina ethnic discrimination riu tukamenya kwina disparity bururi-ini kwina a lot of inequality na ugu arauga ati every good brain ni renda guthie nanja ikarute wira kou tondu you know ona okorwo ni urarihwo $100 ri amenya icio ni 15 kana 16 na 1 year ago it was just 10,000 koguo ukamenya opportunities iria cie guku bururi ni questionable na wira uria ndutaga wa international development I've been to bururi ta 40 na ni menyete Kenya ni the best place to be tungiaka bururi witu wega tungi strengthen education system citu wega tucoke to make sure tuina security njega ti ati wathie handu ka fight na bandits na maundu ta macio na maundu ma terrorism kwina maundu maingi tungi fix muno tungireka gukorwo na freedom of press uwo tukoretwo tukienjoy for the past 20 years bururi witu ni uguthie na mbere no twacoka twokira rucine tucoke tuone ati kwina a specific tribe niyo marakorwo maraheo appointments ri maina nie nawe na Castro ni when will we have opportunities when will we get opportunities tondu riu turona even America uwo wauga ati ni makurite na magakorwo very stable na ginya makahota ku import experts na magatuma tukorwo na brain drain ri ukona maka-elect a country like US maka-elect Obama mundu muiru kindu mamenete muno but because ni marenda gukuria bururi wao makamenya tutingitongorio ni one section of the community ndingikorwo ati America ni andua ni white alone kana igakorwo ni a specific segment kana arume
purely magakorwo makamenya ati no muhaka gukorwo na inclusion no muhaka gukorwo na andu airu decision making table-ini gukorwo na atumia decision making table-ini gukorwo na youth gukorwo na persons with disability maundu maya ti ati ni mendete gwika uguo or it's not like it's the nice thing to do because it is the necessary thing to do na nikiona ni ndarugamire na muthuri uyu mutare Raila Amolo Odinga tondu ni ndirenda kuona bururi witu ugitongorio ni diverse ethnic groups ni wega menye that youth uria we Turkana na youth uria we Kiambu me the same mena equal access to opportunities uguo niguo bururi witu gukura onokorwo list yo ya ruto ya key parastatal appointments onokorwo from number 1 to number 60 all the Kalenjins onokorwo all the magiri agikuyu it would not still be the right thing to do. Thank you. Na how ni togo karege maybe ni wahe mudugire kana tururaga kindu gito population toro na ru kwena medekithia ma andu matigakire 20% akafira fulani thini wa mawabici na rimwe tungithie maybe ndetono wa mirora muno ni kuoneka tari gikuyu kiramurikwo muno yue hau uri kuona no itoguka ndagikoro imwe tu tugithi na mbere na dereti na beo njithi haha tukimurika maundu megie bururi na haria turi ithuĩ kana ni kwa saga ndaumira kwa beo njithi ndina ki You the third. Youthful. You the third. Ya beo njithi ni ndero ndi hasora aya reke tukiarania ni kwenda na noti gugitua cira na no wega nguririkania ni na thendi ni gukurite na ciringi 300 na 1,000 mbeca iria ukorwo gikunengereria tukinikira ithaa riri ni kuhitukira pay bill ya 137171 account name andika Ndemwa K kira 99 nigetha wihotanire 300 kana bonus ya 10,000 kana 100,000 thie na mbere na kugeria munyaka waku ni kuhitukira M-Pesa pay bill number 137171 account name wandike Ndemwa K wikire ciringi 99 nigetha ukorwo wina kana ukihotanire ciringi 300,000 kana bonus ya ciringi 10,000 tuthi na mbere na ukiraniria ni amu kwaraniria tugane kwendana na ngwiraga kwa mwaria gukiura umenye kwa mukiri kwarire tene ni tondu wa kuongerera githomo Thika Institute of Business Studies ni marakungwira miaka 20 ya urutani wa ikiro kia iguru Tips College ni mehotanire thini wa sector ya technical education kure marathomithia makiria ma kothi 90 iria ni hitukie ta hospitality, business, IT, fashion, interior design, social work and community health, hairdressing and beauty therapy, eno horwigi engineering, mass communication gatagati ga kothi ingi nyingi lecturers zao ni hitukie na ni andu mohegereire na marahuthira indo cia kiriu citaramu munene gutigirira ati ni wamukira mathomo maria wagireire gukorwo ukiri namo ukawe yandikithie umuthi ni tondu mena intake ya January 2024 na iria iragithie na mbere gwa kahinda gaka January intake ya 2024 ni iragithie na mbere na no umaririe urio hari uri kwitukira namba cia thimu 0715 06 7272 0715 06 7272 kana 0793 684897 Thika Institute of Business Studies, highway to future success. Arandie na rushini rwa muthe na nigetha mwana waku akorwo agikiongerera githomo giake ni tondu haria arakinyiria kana ici turakungũire kuu ni kwambiriria muturire riu tuthonge tuthie na mbere nigetha nginya tugagitia mawira ma kuria nja wa bururi. Okay. Atiriri Castro. Hindi ya mundu megie muthutukanio wandikani-ini maramurikwo mugikuyu rimwe ni akoragwo haceke ni tondu tari ngirora nginya report iyo thini wa ngathiti ino ya ni Daily Nation kana ni The Standard ni Daily Nation ukona mugikuyu niwe wi haria gaturu ka ndeto na ringi maundu mangi wonaga ringi okoni population wise ukona turaingi muno makiria na kungiaga ndeto ino gia kufacirwo wega twahota gwikora no kuhotomio turahotomio o mugikuyu akiragwo ena indo tondu turari horo wigi nginya 1 man 1 shilling gwete twika mugikuyu ni mutongu muno na ugakora ringi turi aingi ciana citu nyingi no ciranyamarika na tondu turi aingi ugakora namba itu hari iguru ikirio nene no gatwika kwina muthutukanio tondu gikuyu ni kiandikitwo wira muno eke juge kuna perception ya atu arithirio hau pere tondu mugikuyu ni mundu mwiyetheri umotene
na mũgĩkũyũ ambagia kwĩyethera arĩ o mwanake mũnini tondũ ona ithuĩ tũgĩthomithio nĩ baba matũraga nĩ gwetha tene niĩ ndambirie gwĩthũkũmĩra ndĩ wa mĩaka 9 gũtua macani ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũrĩmi wa macani no ndatua ngatua kilo ciakwa 6 onokorwo no ũrĩgaĩra mathĩ tondũ ũrarĩa gwake no rĩu wendũ ũyũ ũrathiĩ gwetha ciaku cia gũthiĩ gwĩkenia mũgĩkũyũ nĩ mũndũ warĩ kwĩrutĩra kuma tene ona andũ arĩa aingĩ moka cukuru mũgĩkũyũ ti andũ aingĩ macokaga atĩ na mũciĩ gũcoka gũtinda makĩhũra thimũ maingagĩra gũkũ magatukana na andũ makambia kwĩyethera rĩu wona kaũndũ ta kau ũgakora atĩ nginya anake na athuri ona arĩa akũrũ nĩ andũ bado nĩ vibrant harĩ gwetha mbeca ũgakorwo kwĩna perception ya gũkorwo atĩ mũgĩkũyũ rĩ gũtirĩ kĩndũ atĩ arenda gũteithĩrĩrio na ndarĩ ũteithio angĩenda nĩ tondũ nĩ arahota kwĩka atĩa kwĩyethera no nĩ perception ye drivete alafu gũgakorwo rĩu tondũ nĩ tũkoretwo twĩna thirikari mũgĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo mũkoretwo mwĩna thirikari mĩaka 20 gũtirĩ kĩndũ mũtethete nĩ mũmathĩte mwĩna mĩgũnda nĩ mũthomithĩtie ciana no inyuĩ tũraigua mũrapointwo hĩndĩ ĩyo no rĩu ta rĩu ũngĩrora kũringana na research ĩrekwo mũgĩkũyũ by the is a one person atargetetwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ mũndũ wĩna thũ nyingĩ mũno o ũrĩa na arata aingĩ tondũ targeting ĩno ya mũgĩkũyũ ĩrokana nĩ gũkorwo nĩ arahota kwĩyethera no nĩ aretia no indo iria aretia aretia indo iria cikũhota kũmũfacilitate gũthiĩ gũtwarithia maũndũ make na mbere tondũ okorwo mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi wa macani arenda ongererwo mbeca agũithagĩrio fertilizer agũithagĩrio ũhoro wa agriculture inputs na wĩra wake wa moko wonekane na ongererwo mbeca tondũ okorwo nĩ rĩenderio ta rĩu ũguo wakorwo nĩ kũrĩa kwendagĩrio rĩngĩ indo ta macani mbeca icani rĩu rĩhote kũgũrwo na mbeca njega nĩguo mũgĩkũyũ rĩ ahote kuona mũgĩkũyũ ndetagia mbeca cia gũkorwo atĩ akĩheo nĩ thirikari atĩ aikagĩrio mbeca nĩ thirikari we arenda wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta rĩ ugakorwo wĩna umithio na rĩu nĩkuo maũndũ macio marakorwo rĩu makĩoneka mũgĩkũyũ nĩ arahinyĩrĩrio tondũ mũgĩkũyũ atinda wĩra-inĩ wake nĩ matũtirona kaũndũ karĩa ningĩ karagĩcoka gũkorwo A2A nĩguo okorwo nĩ ndarĩma na ndaheana product ya export na mũgĩkũyũ kwanja nĩwe ũcontributaga igoti rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya makĩria mũrĩmi wa macani wa kahũa export ici ciumaga na nja mũrĩmi nĩwe ũrĩhaga igoti rĩrĩa rĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kũngĩgĩcoka gũtuĩke atĩ we no gũgĩtũraga o mwaka na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aragĩcoka kuona tigo tũtheri tũrĩa araheo thirikari nĩwe mũrorete igũrũ na bado ciana ciake no imũrorete igũrũ ũgakorwo rĩu mũrĩmi ta ũcio nĩ arahota kwĩhĩtĩria kĩndũ no tondũ andũ mena perception ya gũkorwo mũrĩmi ũyũ ndagĩrĩire gũkorwo akĩongererwo kĩndũ kĩngĩ na mũngĩmũteithia ahote kwĩhotora nĩ akoga kũgũthikĩrĩria we ũrĩa ũrenda nona tondũ mũgĩkũyũ nake nĩ mũndũ wĩ kiburi angĩgĩa kanyamũ gake we nĩ ũrĩũkaga ũkeyarĩria na nĩkĩo ona siasa ingĩ matendaga gũkorwo makĩempower mũrĩmi tondũ marĩtana mũcemanio age kumĩra matingĩenda handũ atĩ mũrĩmi nĩ arona ngiri ciake 200 macani-inĩ ngiri 100 rũciũ amwĩta umĩre thoko mũke ũmwarĩrie ndagoka tondũ mũndũ ũcio rĩ ena indo gwake kwĩna ng'ombe ĩrakamwo gwake nĩ kũrarĩo na gũkanyuo ĩgagĩũka gũgĩthikĩrĩria mũndũrũme thoko nĩkĩ na gũtikĩrĩ kĩndũ aragĩka atĩ na ciana ciake ciĩ thukuru boarding nĩ irahota gwĩthomera rĩu kaũndũ ta kau rĩ nĩ gũgakoragwo ũgakora atĩ na ũngĩrora ona mabũrũri marĩa mana thũ rĩngĩ nĩ andũ marenda kũ retain power kana andũ marenda gũkorwo o hĩndĩ ciothe nĩ maracokanĩrĩria crowd no nginya mambe masubmerge andũ into poverty nĩguo andũ acio magakorwo hĩndĩ ciothe rĩ nĩ kũbeg marabeg we are begging ona gĩkorwo nĩ tũrahota kwĩkĩra kaũndũ rĩ nĩ tũrabeg kaũndũ kau rĩ tũteithĩrĩrie tũhote gũgeka na njĩra nyandandugu na njĩra njega ũguo ũgakora rĩu hĩndĩ ciothe rĩu wana siasa kana system cia thirikari ikoragwo hĩndĩ ciothe ikĩenda gũsubject mũrĩmi ta ũcio gũtirĩ hĩndĩ agakorwo stable o hĩndĩ ciothe nĩ gũkorwo ĩkoragwo na that crisis nĩguo mũrĩmi akahota gũthikĩrĩria na kũigua system ũrĩa irathiĩ tukĩmũrĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩ thĩinĩ wa thaa ici na tukĩmũrĩka ũhoro iria ciĩranĩro iria ciarĩ cia thirikari nĩ makorirwo makĩrĩra andũ aingĩ mũno makĩria especially andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ andũ a boda kĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere tũngĩtua kũrĩ thirikari ĩno
uria ekirire utongoria wa mbeu njithi na hari igite mbeu njithi ri tungiuga ni haturi maina okorwo mbeu njithi igiri at the heart of Mr. Ruto na thirikari ino ya KK nitungionete ona nginya appointments, basic appointments, nitungironire youth vibrant magikorwo magiheo significant appointments. Ona maundu ma women tondu ona nie ndi murengo-ini ucio wa women kana young women ri I wanted to see young women may place a significant tondu over the past 25 years nitukoretwo na no free primary education kwa 25 years later kwina more women today aria mathomete gukira any other time in the history of this country. Koguo ni ngirendire kuona Ruto akirugama na youth aria megukoretwo makimo support aria mathiaga na wheelbarrow dance kuria ma crusade ine I go expectaga kuona some significant representation ya youth thirikari ni ya KK. The other thing ni National Youth Council. National Youth Council ni council ya youth thirikari ni na ni heagwo subventions kuma thirikari ni nene na twi hinde ya BBI ni twaheanire recommendation ya gukorwo twina National Youth Commission. Maundu ma youth makoragwo very segmented thini wa thirikari. Ugakora youth fund it's on its own, ugakora hustler fund it's a ministry nege, ukona National Youth Service a ministry nege, ugakora National Youth Council in another ministry. Riu ona thirikari ndingihota go track youth how they are progressing. Wakora ginya na kada area deal na drug abuse and so on and so forth. Na alcoholism is in another department. State department onayo ni reka programs yake separately. Ru ni very important to menya that we need to harmonize youth programs in government. Niguo youth ya menye athie one stop shop. Nyaramenya ha ni ena option ya youth fund. Young women ona mena access no mahote kuona women's fund. Kwina opportunities iria youth magi access. Koguo kwina maundu maingi nyonete maneglectetwo ni thirikari ino ya Ruto kuona that youth diraheo the attention it deserves. Turetirwo hustlers, turerwo tutawekewa pesa mfukoni, turerwo tutatenga tutapanga. No dirona kwina plan ya ku make sure that youth ni marakorwo represented. Na nikio turona they are hustling so much. Twina maundu ma femicide, ni turona young women ni marakorwo targeted. Na uguo Castro arauga ati Mugikuyu ni mundu wa gwituma na gwika maundu independent. Na that is the situation right now. Every youth ni arasharia uria agiona kindu. Mundu uma muciire ndurathie kuhura thimu ati riu ndumirwo airtime ndirenda kuriha ka bed sitter gakwa, you know, ni urenda go progress. Riu maundu maya both men and women onokorwo turuga uhoro wa femicide ni both the young men tondu mwiretu uyu uroragirwo na areko uguo arekirwo despicable na ndungihota even ku imagine how that happened. Ni mwiretu na kinyara kwina kindu aracaragia, whether it was love korwo ni wendo kana ni besha kana ni security ya gukorwo wina partner, you know, macio ni maundu tucaragia tu bururi as we walk the earth. Ona these other guy ona kini gucaria racaria na riu means yake ni njuru na ni turerwo ati he was reported many times now for really gutiri undu mekire. Riu ni urona youth ito ni rakorwo very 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 segmented. Ni turona youth ito ni rakorwo left alone. We are like orphans. Yeah, Ruto aratwirire tugaga ta comrades, we are promised to eat chicken. No, the youth of this country are eating like chicken and with chicken. Kuga atiriri turari leftovers. We are at the bottom of the barrel trying to scramble kiria kinini getigarite. Nikio riu tutware mucii. And umenye we are first borners in our families. Tureretwo ni single mothers. We are not even coming from a background ya kuhota gutunyitirira tugika maundu maria turenda gwika. Ni tureririria ni urona okorwo riu we mumathai ni urenda gukuingira thirikari ukamenya percent yaku your chances are 1%. No muhaka thirikari kwanja yoe mukalenjin agayoe mugikuyu agayoe mujaruo riu niguo we mumathai ukinyirwo. Na ithuothe twi Nairobi ino shamba la mawe tukigeria gucaria future na opportunities na twi in an age of a digital age. Our former president ni atutigeire atuhete infrastructure, road connectivity, ageka road connectivity ekitwo
itekitwo in the history of this country combined na gacoka aka make sure kwina electric connections riu ni turona power blackout every other minute. No maundu ma technology 5G network connectivity is available across the country. Riu maundu ma TikTok, maundu ma Facebook, everywhere. Ona aria maratu watch tha ici kwina aria matari mucii no hena ka link de matumeire riu they are just streaming on Facebook. Na ni wega tumenye that data in Kenya is one of the cheapest. Na ni undu wa availability na connectivity yo gukira bururi ungi Africa. Kwa maundu ma technology ni maratu expose young people tukona uri andu angi mareka tukona it is possible to succeed. Riu twaingira Nairobi ino ri turoka gwicariria tugakorana na maundu maya ma femicide. Na riu turacoka tura blame government ino yari tukuga atiriri you are not protecting the youth of this country. Security police matirahota kunyita mundu na mamuikie na mamutware face the legal systems of this country maikio thiini tondu riu now I feel very unsafe. At 28 maina bado I'm still single na no ndretigira ona guthie date ndretigira guthie ka date atino ile mundu ni twathi na Castro no thire na Castro tondu riu ni ngumenya maina ni aramenya Castro Castro ni okaine neza Faris ni oe Castro ngamenya uyu no tenedi wathi waikia kahiga you know those things they are not there anymore. The security is not there anymore. Riu ona my mom no muhaka ahurire thimu ajire are you safe, are you okay? Our parents riu ona me traumatized makamenya their girl child is under siege. Kogo the youth of this country have been left behind. We are like orphans and we are eating like chickens. Castro rege tugicoka thutha hanini kurigana na hau twagiukira na mundu wetwo Wathira rege thirikari no Uganda igeretie muno uhoro igie gutumberia mbeu njithi ina mutaratara wa housing na reugire ni guthondekera andu mawira maingi muno makirira ina hustler fund iya iranengeria mundu enda gukomba thia gakombe na rege muno no yake kwambiriria hau uhoro igie andu gukorwo magitwarwo nja wa bururi andu mangiri 500 ni maretho mawira nja wa bururi thirikari no yuge ni ngeretio hari ingikihota kejuge gitumi kia youth oguo ejoga ate youth ni segment maundu-ini ma muno ni tondu andu aya matiri marahota ku understand mu youth endaga ke na arenda atia na mu youth ukimuteithia atia ni tondu gutiri mundu very sharp na very smart ta mu youth na gutiri mundu wina hinya muingi muno wa ukora gitwarithia bururi na mbere ta mu youth arendwa heo space na chance ya gukorwo akirutithia skills ciake na gukorwo akihota gutwarithia talent yake na uguria wa gukuria bururi na mbere tondu taruta bururi ungihota kunyitithania the expectations ya mu youth na hota kunyitithania the efforts mu youth areka na realization ya goal iria bururi uyu urenda guthii na mbere no tugitwarithania njira imwe no tondu mu youth ndahota ku realize hena disparity ya thirikari kana generational gap iria iho tondu generation ici itirenda kunyitana hatirĩ na link ya kunyitithania generation iria iguru wa enweki go that disparity ugakora riu hari youth ni iratigwo na thutha ni tondu aria akora kururi matiri marahota ku understand mu youth uyu capacity na capability yake ni iriku riu ingirona ithu twakite in a political sphere na age unless wabe urute na mwanasiasa for a very long time akinyate ni arahota gukuringia kamukira handu hangi which is also good that it's a good mentorship no maybe you are kind of thinking is different no haria wambire gutwarithania nake ri ndari ahota ku understand actually youth mwendaga atia tondu nginya macina ni mheshimiwa angicoka digaru mari na youth matheke hau acokia matigire magana meri dana mu how understand it hena mu youth wina kaundu agenda ataithike nako thirikari yo ni irageria gukorwo igiciria mu youth no hena exactly agenda ire itarahota ku realize kana kuiguithania nayo ndoko nita waki wa nyumba ri plan hiyo kana priority no tondu it's a priority, it's a government priority ya waki wa nyumba ri are we doing it to make niguo to create wira kana twenda go sort crisis cia nyumba you getting me nikio ona kwina mugucanio tondu hari kaundu thirikari iratindika no realization what is the end game
nona ni wira tura heana ni either tureka uguo niguo youth maheo in a political messaging of the president president arauga ni murarugamia to he youth wira mwarugamia agenda eno tutahota kuhe youth wira is that the main goal ya ukoro tugitwaithania ikoro government priority nitondo youth re ni mukamera atiriri ni muona nitwakire ni mwarutire mawira ni mwaheirwo no but akika na mafundi macio ri which is a seasonal twakirikia nyumba na Nairobi ri tutigigithie githumu wagaya kanyumba ingi andu youth ya githumu nao makinyitirire na mwena ucio nao magiake ciako so rekora in that 5 years period twakorwo tugiaka nyumba icio nyumba ria yakirwe kirika mwaka umwe mbere kana mwaka wa mbere ayuthio ni marikirie so miaka ri no koma rio in the streets so ningenda thirikari ya ecirie muyuthi na njira nyandanduku na ecirie muyuthi for a long term goals niguo muyuthi ucio ahote gu contribute hari waki wa bururi na gu contribute kuri economy wakonita mawira tatu system cihiuire crooks by the way crooks ukaigwa mundu ucio actually wa vision ne kana mundu ucio na mawira ginya ta 12 yeah and the system has never realized ginya karuta kaguo and if there is a person who realized ni makirire matida kuhoro ucio kule moyo andu agiti qualified they are not qualified actually tondu magerire njira ya mikato makihota gwika atia if the government no ehote go fall the system ile yagireire yeah and people to be managed in public services people to be managed no tukorwo tukihota kurehe that brains ile ciagirire na the energy ile yagirire gukorwo iho niguo muyuthi ahote gutaithika thirikari ni thondekire ayuthi mawira that is long term na mawira muyuthi ucio akuhota guthia akurire wira ini ucio niguo rucio generation iyo nene ogwo irathi ehereire ri ogwo no ogwo ayuthi amwambirie kumaingiria departments kana handu mwamamentirio ogwo no marithia manyitite wabici icio nene o tukirehaga bulge igi ayuthi gukorwo makiingira ku thini wa public service kana na ma industry ni kana mawira ini mangi mothe no tugitweka ate hindi ciothe tureciria muyuthi in a minute way actually muyuthi is a neo-b then it becomes difficult to understand what the youth want. No marahayo ejo ohoro igi freedom ya mundu abiri biashara ile kwenda kuhitukira hustler fund maina na magana matano wabiri hau bottom othie o wabaterete dena hustler fund na dire upgrade from my 1200 no the maximum I can get ni 1200 joyaga gicokagia niguo onanie hote kumenya progress ya hustler fund no irathia atia no 1200 really ona tokens cia 1200 ni tokens cigana hindi no na uguo turaria uhoro wa guthie nanja youth kwenda guthie nanja nigoragwo na advocacy nene ya ku encourage young people makorwo sharia opportunities in the diplomatic space no but this is the international diplomatic space development space maundu ma African Union maundu ma COMESA maundu ma European Union you know kwina forums na platforms young people magihota ku plug in ona maundu ma East African community kwina platforms cia youth magihota co dispense their wisdom kana makoro mari experts in the diplomatic space kogo haone hado I really encourage young people mahote kurora opportunities area she in the international diplomatic space no okoro ni ati ukuheo visa ya America uthi America wage kushoka umenye ni wa nina maisha maku todo if you go to another country ukoro we second class citizen kwaja we mundu muiru ugacoka ugathie America ati ni wathie gucaria greener pastures thina uria kugerera ndukumenya uria weka maisha maku koguo no muhaka tuthondeke bururi witu niguo youth itu ihote gukuria bururi witu todo mabururi macio mangi ni mekete uria mangika na magakinya handu makamenya now the next opportunities she Africa nikio turona top conferences cigioka Africa
kwina conversations nene ciroka Africa ni turona kwina west ni marenda guka Africa tukona east nao mena interest ni Africa koguo no muhaka tukorwo at the center stage no gukorwo at the center stage ni ku make sure twina githomo kiria kiagirire twina mindset area yagirire na twina governance area yagirire tutari na maundu macio matatu we cannot take advantage of global opportunities oguo turona Ruto agithii mabururi mangi nginya ga overspend ri if those things mature and bear fruits and we are not ready okorwo ta bururi tutire ready okorwo ni maundu macio turonaga Kitengela andu a boda boda makihura muiretu wi ngari-ini ni undu wa ati ni mahutania na matina elewana makai attempt kumuraga kundu clearly they wanted to kill that girl ukona iyo ni marakara maria Kenyans menamo na metereire handu haria mangihota kuji express na gutire handu mangiji express riu kaundu kanini ta kau ni karaspark a lot of rage ukamenya youth ya Kenya in a lot of bitterness inside them na kaundu karia kanini marona makahota makaji express ugo maraji express koguo tutikarore maundu in a very small context to look at them in a very big context todo hustlers acio andu a boda boda nio ma short change ro todo acio nio maugire bottom up agenda ndio wanaenda nayo koguo tumenye to guard bururi witu with a lot of prestige na tumenye ati tugaga na githungu as you make your bed so you must lie on it ni ithwe twetwarire hau ta kwanja ta Gikuyu ithwe ni ithwe twaikirie kura iria nyingi cia thirikari ino no tikuga ati tukorwo riu it's all gloom and doom no muhaka riu tucoke drawing board tumenye moving forward riu turenda atia na turenda gwika atia tukorwo deliberate na tutika give up. Let us not give up in this country kiu no kio kiria kiheo kinene twina kio kuma kwi mwathani. Thank you. Tuko bwikiri hanini anitha tugicokereria tugetha tirihendereti. Thank you muno makiria mwirori wa Kameme TV. Nene Joero na ni urakorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ tukiaria maundu megie uteti utongoria na uhoro igi mathenya kana chances cia mbeũ njithi. Giuka ni ciringi 3,300 kwitukira 137171 andika mwakei ikira 99 nigetha ngone 3,300 kana bonus ya 10,000 kwitukira pay bill ya 137171 account ni mwandike mwakei wikire 99 ni nguka na mbeca ndugathie kurai. Kameme TV. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Ni ukoretwo ugicariria mwana waku college ndugathinike ringi mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iria ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Guku Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima ari njorua ya kothi iria arathomera ukawiyandikithie riu January intakes irathie na mbere uthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kuhetukira KTTC igeranio ni Shanek macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708734848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia